Thank you so much na tondu guthi na mbere kwirorera tabarire yaku ya gukunguija imwe kwa imwe kuma guku DSM Place 4th floor na toria tugukwirite hau gabere ni ati turaririria uhoro wa utungata thini wa uthamaki wa Ngai. O mundu etitwo ni tondu wa utungata na nekio Jehova Ngai thini wa ibuku ria kerauga ati ni aheanire motungata matano kuri ahunjia, kuri arimu, kuri injilisti, kuri anabii na kuri na ucio ngindariganirwo no ni atano na tondu mutungatĩrie guku ne gukorwo agitwira na ni tukiarie no wega wiyuria atiriri we utungata waku uragwa ha no uramenyeka na njira iriku na ungiteithika ate nigetha utuike mutungati thiini wa wira uyu wa mwathani na ngacokia ngatho ni tondu wa we urathi na mbere gutwandikira ndumiriri yaku Mudogo to Wini ni wa Huduma Kenya kule Thika na rajira geithia rutia wiro ya Huduma Kenya kutoka Nairobi mpaka Thika mnafanya kazi nzuri sana Wini salimia watu wote wa Huduma Kenya mwathi rocio wira mumereka memene tumwendete muno na ni muraruta wira mwega muno kule Thika na ndagikeno twina ndungata ya Ngai ire gukorwo ikiaraniria na ithuĩ na gututeithia gutaukwo makiria ati utungata ungimenya ati utungata waku kana utungata no nginya tondu andu aingi ni makoroga ni marakofania ati tondu uyu ni muhunjia na ndenda nduike muhunjia uyu ni muini na ndenda nduike muini ungimenya atia utungata waku na thini wa studio ni ndu gucokia ciuria icio twina ndungata ya Ngai all the way kuma kuria Thika bwana asifiwe sana uri ukuna thayo pio Thika kwero atia Thika ni kuharofio na Thika ni menyete ati twina mashabiki maingi muno pio eroreria kameme Thika ni andu aingi muno kabisa o ta uria maina matakorwo me makemera ni ma no taguo mashabiki ma Thika atari makemera hallelujah ucio ni Ngai karibu sana gwa kameme na atiria mbere wana turathima na nokio turagwitirira ingi nigetha uthi na mbere gugishare maundu maya mothe maki wa Ngai mbere ndaya wambe ukimenyithie mwiroreri maritwo maku mite ku tungataga kanitha ku nigetha tugicoke tuingire thiini wa direct itu asante ritwa riakwa njitagwo Pastor Ephraim Muirore Mongai ndungataga na kanitha wa Maranatha Faith Assemblies kuma kuria Thika Town waikuruko hau hanini gatito o hau kianda ni ukona kanitha mwena wa left wa mafati wetagwo Maranatha Faith Assemblies jiarirwo mwena wa Maragwa handu hetagwo Icagaki Githuya wow yes kabisa na hĩndĩ tũraria ũhoro wa ũtungata tondu there is a difference between ũtungata nĩguo gũkorwo servant ũtungata ni kindu kiheanagwo kuma kuri Ngai na riria wahonokire na ugitwo mbere tweragwo atiriri twina ku primary ati ukai kwa Jesu gutire na mathina na iyo niyo bottom line nima kwa Jesu gutire mathina riria twakinyire kuori ni kwageire na undu ungi wa Jehova ati agigucagura agikwehutaniria riu na andu a kawaida Biblia yugaga atiriri thiine wa 1 John verse 12 yugaga ati ni undu aria mamwitikirie na makihoka ritwa riake acio nio aheire hinya wa gwitwo ciana cia Ngai so riu othe gumwitikia na ugihoka ritwa riake ukituika mwana wa Ngai iyo niyo bottom line then kuma hau uguo ri Ngai ona riu ukaga nigetha ukarutwo ugathi ukurite na wona wathi oguo nathi na mbere ukurite ri Ngai ni akwihokagira utungata fulani riu haha kwihokerwo utungata niho riu hena ki niho riu uhoro ukoragwo tondu ti andu othe mangihokeka aca kwina andu mana ne utungata ni Ngai magithi makiuhuthira uru maita maingi gukorwo kwina andu acio maiga kana acio tugaga ni atungati maita matatu kuri mundu wathire akionwo ni kamati yao ni agereire agetuo kuri nake ninge wathire akigwa ni anga no njike tondu ngania ni ekaga kuri ninge ungi ucaguritwo ni Ngai riu acio ni andu tofauti atatu riu haha hena mito etatu haha wetwo ni andu werwo no uhunjie no wine we mwenyewe kana waigua ta no nyine kana no uhunjie kana no nduike munabii na heno ngi Ngai we mwene akamwita agagwita ukaundungatire thini wa raini no riu ha aya twariri aya a Ngai tondu aya ngiringi mito yao ithia gatoma uyu wititwo ni Ngai ri ni kiheo kuma akaheo kiheo kuma iguru ni tondu wa wihokeku wake na aya maetwo ni Ngai ri ni mathia ninge na levels ni tondu kuringana na umathi na uria Ngai arona wihokekete na uria ungihota gwika maundu maingi so riu uhoro wa mana wa Ngai ni atiriri riu gwitwo
na waigua piu niguo ri undu ucio uingagera thiine waku ta musumari uri unyita rubao na ukoragwo uhana mubao muigo ate wahurira musumari ni uingagira riu kuma woma gukorwo kwina thina so riu haha gatakati-ini ka wira uria wihokeirwo niho riu uthiaga uqualified utwarithitio kiwango akorwo wihokeirwo urehokeirwo kaundu kanini riu gathie na mbere ngai akupromotete kuringana na uhako waku kwina andu kanitha-ini pastor na tondu wi mutungatiri kwina andu nyumba-ini ya ngai meho wira wao no guka tu guikara thi makahunjirio kuma Januari nginya December mundu uyu ndari undu ageka kanitha mundu uyu tu no guka we no kuria riaga we no kiugo riaga ungira the mundu uyu niki gugathia atia gukorwo kwi mahitia maingi muno na andu aya mokaga magetu ama ngai ni amakinyiriirie wega wake na gikinya asate kana hekaruna kana kwa mutungatiri fulani nawe ni jukumu yaku riu gwikikirira kio kumatha utugi na uthio wa ngai through kuhoya ona guthoma kiugo so maundu mathia makurite na wendi wa ngoro niguo utumaga nake ngai akwihokere maundu kuri andu metagwo ari maturers na late maturers so aya makuraga na ihenya kana mahiuha gukura na ihenya ri ngai ni amahuthagira ona ihenya na waya nao mathiaga o kahora ri well at the end of the day hi no magakeigua no ni makoma matete ihinda inene na ni undu wa kwaga kumatha nigetha mamathie kana kwenda gukurakura tondu ngienda gukura no nginya urie wega mundu wetagwo Elisha ni ari Elijah tungatagwo ni Elisha ni ari na mutungati wetagwo Gehazi niguo utanatuika mutungatiri hihi ri nigetha utuike no wakorwo we mutungatiri wa kanitha we gwathire atia ni gwikora kana ni mwito kana no originally ndahonoka tondu ndina miaka ta 20 uguo na kindu na 5 6 kuma ria ndahonokire na ndahonoka ni nderiragiria muno kwenda guthia ngwataniro guthia mahoya ona nginya kwihinga tondu niguo hau niho mundu akoragwo akimenyeka arorete naku then hinde ile ori niguo riu ndaiguire ndambirie kuiguaga ruo ndona gugikwo maharambi makanitha-ini na ngaigua ruo ngori atiriri andu aya othe ngai tu agite mu o mundu o umwe agikuithia murigo uyu nigetha atuike no eke kaundu gagatiga utindaga githumbura o watwara kandi ta mundu umwe watwarire mundu umwe mwarafu akimwira atiriri ati ngai wanyu uyu maskini ahoro ucio ndaiguire watheca muno tondu mutura muhothithagia ati ngai wanyu atangihota ri inyu ngai wanyu maskini ati no nginya mugika kaundu ugathie gukora andu magatinda makihotha andu a dunia kwanja na magakwariria uru muno magakaigaga ati riu ni tuonete gacira karia murenda maundu maingi so ni ndaigua ruo kaiga atiriri mwathani no nyende uhe hinya ngahotaga gwika undu uria wi mbere ya kigongona so naguo undu ucio githii uturite undite matuko maingi ihinda ria miaka 10 na hindi no no ndirathii ngihoyaga ngai ahe nginya resources hindi mweri ni ndagire na kioneki ngiona ndigatagate ka mugunda na mugunda uyu hari na kanitha hari ngeragwo thie wake so gikonfirm ofie ndaturaga nayo ati ngahota atia then gikiambiria kuhoya ngai ngiuragia atiriri ngahota atia gwaka na scenario kana setup ya mundu wa kawaida ni ukubatara family na ki so ningi still mugambo ugiuka ukinjira atiriri hindi mwe ndi kanitha-ini ati I will going to establish you so ninga kuhanda nigetha hote kuruta wira kugu hawa he murigo wa gwaka kanitha ni gwakinyanire ni gwakinyanire tondu after miaka mingi back to 1999 niguo ndekire hiki na ndahonokeire kanitha wetagwo VIC Vision in Christ ada mutungatiri wetagwo Joseph Mori kuria Ithanga na ngiuka riu Thika na ngijiunga na kanitha wa Maranatha na niguo ndambiririe that was 1997 then gicoka o kuria ndahonokeire ri ta uria Joseph erirwo mwanake wa uria wa Ibrahim soka ugethe andu anyu nako gicoka okuo na ngai akindathie mana mutumia 99 so haria twekire hiki 1999 after miaka 10 na haria ndaiguirire kioneki kiu ri rita ni ndacokire kuo
miaka ta 10 no hindi kioneki giki kiokire ku prove riu ndi kanitha wa Maranatha Ngai agikinjararamia na agikihe mweke riu ngiuga atiriri hindi imwe gugiuka kuhunjio ri ukiurio no kwandika kioneki ndona ni bishop wokire etagwo John Abisai wa kanitha wa Maranatha no kwandika kioneki giki ndona ati ni ndona kanitha munene muno wandikitwo Cathedral of Deliverance and Restoration Center no kwandika ngiuga hindi uthirifite guthirifa nduri onake mugo ndiri onake ngiurio kwandika na kioneki kiu na mbeca cigana ngiuga 100 na nduri onake riu after 100 kuuga ati 100 ati ni kuruta ri andu ni mahurire thimu muno makiuragia atiriri we uraiga horo wa 100 ni kana waigua 1000 ni ngiuga ndaigua 100 na indo ngukete na kamuithikiri kanitha-ini so rita nindacokire tu Ngai yake agihoya tu na akihotithia igana riu ngiruta na ndaruta ni undu wa kwihokeka kuu ri Ngai ni anjaramiirie mihaka ugicoka riu ni ukihota riu hindi no riu ndahota kuruta ri niguo ndakona challenge thiini wa muturire kawaida demo biashara hapa na pare atirifata kwihoka muno kwa ashirika ona tondu ni ukubatara nayo kamateithagia ni undu wa maundu maria mahinyirikite ndagire na challenge kari muno thiini wa utungata uyu ni tondu gwakinyire handu ngiambiria gukirirwo ni undu ngeragwo ati we uraheane horo wa 100 urenda kwionania kwi mabishop kwi mapastors riu kaundu takau ikiambia hau na to a point ndathire nginya ngirugamio kanitha kuma mothe mutugatanigania ngiro ati ndukanarugame haria kigongona-ini either kuhunjia kana gutongoria it was darkness at noon na ni mbere ya andu ni utuko ukinyanagira thiini wa mundu muturire-ini ni ndageririe gwita ucio wa Julia ucio wakiri overall kana ucio wakiri mbere yakwa mutungatiri wa kanitha ucio witu ni muri atiri awa hindo niguo ria mbere ndamwitire awa ukwo niki wona kana ndathie keheri-ini ri uria nguthie kwira Ngai andekere so ni ndageire na ihinda ria anjiri atiriri ni nie ndauga so ngimwira ngwendaga kumenya nigetha ndathie keheri ndikihere akinjira nie ndauga so ni ndaiguire ndaigua hinya ndoro ni hinya biu na ngiuga riu nani ndetikira kuma no ndarikia ku ndaiga ciugo icio ri ngeinuka uguo ri ni ndaugire na ni rudigoka na ndetio ni ndari treasurer ni ndari board ndari committee ni ngiruto icio ciothe ni tondu ringi biashara yao na yathuka nari na hihi maybe ni urahota gwika tondu ri so gutiagaga maundu kogo in short tondu ni njurugano ruri rwehi muno ni kuga ati ona withini wo tungata no uragwo ngoro pio na hau niho na riu ona ndrori atiriri ni wacokire kuhota kwiyukiriria ati no hinyiriirio hau the na giconoko kinene nderwo guo ri na mbere na andu hi makona ati uria kwerwo ri ndethukia ni ndaiguaga ndire handu mbere ya maitho-ini ma Ngai so ni ndaugire atiriri ngitwa itua aria matahunjagia ri kana aya marahunjia umuthi kana mageka maundu ma kanitha ri makirihwo ri ni ngarihwo ki ha niho hakurikanaga itua ni riaku kana ni mundu akwirire so ngiuga atiriri ni ndehaira ni ndeyoera wira wa kuhata nyumba ya Ngai kuma kuhunjia wacoka riu wanjia kuhata ni ndeyoera kuhata nyumba ya Ngai ona kuhuraga iti ni ndiu kana ndigacoke na riu warugamio mbere ya andu wanirirwo wacoka kanitha ucio wanjia kuhataga ngiuga ni ndeyoera wira wa kuhata na kuhuraga iti ona mathaa ma gukinya riu ndiekinyaga thaa 3 ndikinyaga thaa imwe tigitie nigetha ngagia na ihinda inene na ngamahoera nigetha magiuka ri makorwo metheretie no kiambiriria na ngiambiriria wira no gitindika mahinda ngiuka gitindika uguo breakthrough yaku riu ni tondu mahinda no marathi breakthrough yaku riu yoka yakinyira riu hindi no hindi o ndeyoera wira ucio ri ni ndaigua maithori maingi muno ngiuria Mwathani kari ki gwathire ha wira ni ndutite nginya icunji cia 10 ni ndihokekete no
kiroto-ini ngaona kiugo kia riri wi kirathi riu ngarigwo ni kirathi gigakirika ri so no ha ne wandu ingi mateagira makinya ni tondu o uria wi akui muno no ahuthirwo gukunina na ti thina ndari na thina ni kuhuthirwo no kuhuthirwo tu so riu we wa mundu ucio wi mwena ucio wetikia uria gukwira kana wetikia ciugo icio ri ni wathira we wagirwo ni gwetikia Ngai o twi hau ri he mundu urakwirorera haria mucii umuthi ni Sunday agire guthi kanitha ni undu wa kuhingika to ta ringi pastor ni aramuhingire ni undu wa kwaria tondu hihi he mucirika uraririe undu arahingika arauga ndaguthi kanitha ucio no wewe haha wi muhunjia warugamio handu hakura nginya kanitha tondu andu aingi kaingi mekaga mundu agicogeire na muhunjia acenjagia kanitha we ndu acenjirie ta mwariri umwire atiriri thiri iha no mwire ni ki kirathi na mbere hau umumiririe haha warugamio muthikiriria wakwa haha niho Ngai enda gugukurana kana utungata ucio ugaga ni wama ni tondu riria ndarugamirio ri ni tua ni kuoya ndoire ikinya ria kuongongerera mathaa ni tondu utungata ti wa mundu wa muraraniria nake tiga guikara mucii ati ni tondu ni wahingwo ni mundu wagirirwo ni kumenya gaka no karigi urendwo nigetha ukaruge na wakaruga ni wakura. Wow. Na gikorwo wina kiuria tuyana Pastor Muiruri kuma kuria kanitha wa Maranatha Church Thika no gukorwo wina undu uraigua uragutanga muno thiini wa utungata na kaingi andu aria matungataga thiini wa kanitha ni makoragwo makigerio na magerio kumbe ndungituika ndungata itari tested ni hinya muno ni tondu magerio ma gukora kana mundu ungiakorwo na igerio ta riu ri ukamuhando atia that's the point riu no uragererio maundu mamwe tondu ni ukaneo andu magakorwo na the same issues exactly ukamuhando atia challenge ire nene thiini wa pastor niki ni challenge ire kwira mucemanagia nayo tatungatiri well utana Kenya hau ni riri haha guku nderwo guo ri Ngai ni andathimire o kou ndaregire kuma tondu ndonetio kanitha munene andu ngimahunjiria ngimaheage mabuku riu ndakinyagira Ngai mwathani wanyonirie oneke rita Ngai andathimari ndaigire o guku ngoma wenda kunjonorera no kunani nguguconorera ngiuga riu tutura kanitha wa gukombora ngiambirie kuhoya Ngai andeithie nigetha tume gwa gukombora so hindira da project 1 million na 100,000 ni undu wa kuhingia ni undu wa kwandika kioneki this time around ngiuga atiriri go pledge 1 million ada o mutungatiri uri umwe o uyu kuingatire go pledge 1 million nigetha twake kanitha na ndura pledge tondu winayo acha ndire na kindu so ngeng'ang'ana na ngirikia na tugiaka kanitha wa kindu 1.6 we mwenyewe waigatirwo na ukianjia kuhataga na wewe hau uratwirorera ginya ndurariria ginya andu ginya ndungithi kanitha ndungigwa ginya kiugo kia Ngai uri urakarite ati tondu ni wahingwo na manama angikorwo ni ukwenda utungata waku utuke wa kugacira no ginya uri amba gukorwo test no ginya uri igerio kigeranio kiu na ndungithikira thi kiu kingi utari urahituka kiu kingi agetombe tuwe thimu nigetha tukigwe kiuria kimwe hello Kameme TV my brother Ndegwa Andegwa ani Ndegwa kuma Naivasha mwathani agocwo mwathani agocwo muna riu ugatwamukira atia kuu Naivasha riu guku turi okuona ndathikiria kihunjio yes na ndaigua tari ni ndiraririo ni pastor ucio tondu hari hindi ni ngoretwo ndiaca kanitha Naivasha imwe na rimwe ngithiheana tukadi wage ningĩ nengera mũrĩa twarutaga nake wĩra na rĩrĩa ndamuneire aheane mwena ũcio kandi cia ageni-rĩ anjĩrire kiugo kĩritũ mũno nginya thaa ici nemetwo nĩ gũthiĩ kanitha biũ na ndĩ nyũmba gĩkĩũraga ngoro yaku tondũ anjĩrire atĩ tũkoragwo tũtukanĩte aca arũme na atumia rĩu anjĩrire ndwarĩre mũndũrũme ũcio rĩu ũcio wĩ hau tũriganĩtie nake mũndũrũme ũcio wakuke we atangĩheana nĩ ndaiguire ruo na ndirĩ ndahota gũthiĩ kanitha na gũtuĩka ndĩrarĩ mũrwaru mũno rĩu ngũhoyaga hoere hote gũcoka wĩra-inĩ wa Ngai ndĩmũtungatĩre sawa Andegwa ũtungata waku nĩ ũgũthiĩ na mbere macio no magerio kiu nĩ kĩrathi na pastor nĩ ekũhoya hamwe nawe thank you amen
Thank you so much. Hello, Kiai. Hello, PK. Hey, my brother. Waro atia nä kä wa Naivasai. Nä ndakuigua. Ngeithĩria mũtungatĩri hau. Na ithuĩ twĩ mĩtambo-inĩ mũno, Ngai arathime atungatĩri. Na nĩ tũmendete mũno. Angĩkorwo nĩ mahĩtũkagĩra maũndũ mau mahĩtũkagĩra ithuĩ ta acirika-rĩ. Twakĩra Ngai atũũrie wanted to contribute on now the program that is going on. Okay, sawa sawa. Gwĩciria hena thimũ ĩngĩ. Hello, Kameme TV. Hello? Hello, bwana asifiwe. Amen. No cio ũratũhũrĩra na umĩte kũ? Njĩtagwo Lucy. Kuma mwena ũrĩkũ? Hello? Umĩte mwena ũratũhũrĩra kuma mwena ũrĩkũ? Nyĩrĩ. Nyĩrĩ. Njĩtagwo Lucy. Thiĩ na mbere. Na ngwenda gũkwĩra mũtungatĩri na irĩrĩire o njĩra ta icio. Ngakorwo ndĩ mũtungatĩri na ngaikara ndĩ. Cio nĩ twamũte tũtinakorwo twakĩnyita. Na thimũ icio nĩ ũgũthikĩrĩria wĩigue kwĩna andũ aingĩ mũno me kanitha me mĩciĩ matirathiĩ kanitha nĩ tondũ wa kũhĩngwo. Na ũhoro wa kũhĩngana thĩinĩ wa kanitha gũthiaga atĩa? Rĩrĩ rĩkorwo rĩ ithaga rĩa ngoma nĩ tondũ the bigger o ũrĩa ũhako waku ũrĩ kana ũrĩ mũnene noguo ũbataraga thogora mũnene. So o ũrĩa Ngai agwĩtĩte na ũhako mũingĩ noguo ũbataraga gwĩkĩra kĩo, na maũndũ nĩ merĩ: gũkorwo ũkĩmwĩhoka na kũgĩa na ũmĩrĩru. So wona wagĩa na ũmĩrĩru wa kũigua atĩ ũrĩa wagwĩte ibuku rĩa First Thessalonian mũhari wa 5 I think 5 mũhari wa 22 yugaga 5 verse 24 yugaga atĩrĩrĩ, ũcio ũmwĩtaga nĩ wa kwĩhokeka na nĩ akahingia ũhoro ũcio. So First Thessalonian 5 verse 22 verse 24 yugaga atĩ ũcio wamwĩtire nĩ wa kwĩhokeka na no akahingia. Ndiugaga he might, aigaga he will. Ena assurance atĩ no kinya akahingia. So andũ aya mokaga gũkũhĩngĩca kana gũka mbere gĩko-inĩ tugaga gũthiĩka gwĩkĩra kĩbii kĩoneki gĩaku-rĩ, wagĩrĩirwo nĩ kũmakũra na ũkamenya atĩ ti o thĩna ona hanini, nĩ Saitani ũramahũthĩra. So tiga gũthikĩrĩria mũgambo ũcio mũru na ndũga-choose kũmabuata tondũ we wĩtĩtwo nĩ Ngai, ndwĩtĩtwo nĩ andũ. Ona mũtungatĩri ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe no akũhĩnge na akũhĩnga-rĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmũcũthĩrĩria, wagĩrĩirwo nĩ kwĩhoka kĩoneki gĩaku. Kwĩna mũndũ wandĩka haha Facebook-inĩ, ndigũtoma marĩtwa tondũ nĩ akĩgwetete nginya marĩtwa ma pastor na kanitha, no arenda kuga atĩ we kĩrĩa kĩratũma akorwo e mũciĩ nĩ tondũ pastor wake nĩ amũringire itherũ. Okay. Ndiũĩ atungatĩri kana gũgĩthiaga atĩa? Nĩ tũgeragĩra maũndũ mau mũno nĩ tondũ na still he kũgerera na he kũigĩrĩrwo. Maũndũ nĩ merĩ nĩ tondũ andũ aya mokaga mena ũhoro wa atĩ we nĩ ũkũmahe kĩĩrĩgĩrĩro, na nĩma tondũ wagĩrĩirwo Ngai akũwacainĩire kana akũhete mweke ũcio ũmaheage kĩĩrĩgĩrĩro. Na akorwo rĩngĩ orĩtwo nĩ hinya mũkanyitana mũkahoya. Nake ũyũ ũngĩ nĩ wa atĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ nake ũkaga o kũu wabici ĩyo ena target o ahũthĩrĩtwo still nĩ ngoma akĩenda gũka gũkũnina nĩ ũndũ wa kĩoneki gĩaku. So we nĩwe wabatiĩ nĩ kwĩmenya na ũrũgame wega. Hatirĩ ũndũ tanga njetagwo Pastor Raphael Mũirũrĩ Ephraim Mũirũrĩ kuma kanitha-inĩ wa ngwatanĩro ya Maranatha kũrĩa, na ndĩrenda tũhoe nĩ tondũ wa mwĩroreri ũcio wĩ mũciĩ. Thimũ icio nĩ ira represent andũ aingĩ mũno arĩa maratwĩrorera me mũciĩ nĩ tondũ wa kũhĩngwo. Hihi mahĩngĩtwo nĩ atungatĩri, makahĩngwo nĩ acirika wenyewe, na ũtungata wao ũrĩa marĩ naguo-rĩ ũgĩtuĩka nĩ wa kunĩkwo. Niĩ ndĩrenda tuhoe tuna second ta 2-3 nĩgetha iheo icio ciao na ũtungata ũcio wao-rĩ ũrirũke rĩngĩ matuĩke a gũtungatĩra Ngai. Mbere ya kũhoa nĩ nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, Ngai ndagwĩtire ena mahĩtia, ona Ngai ndagwĩtire atekũmenya nĩ ũkahingia. So we nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũmĩrĩria na ũrũgame wega, wĩhoke ũmĩrĩrie na ũcoke
we mwenyewe ni woheage andu hinya wa gutoria korwo ni ndahingirwo ndingiri uguo hana na Ngai ni ndathimite kioneki giakwa ni gia gwaka makanitha ni njakite maingi umuthi ona ti makanitha witu ni ngokora ringi mutungatiri fulani ni muhinyirikeku ndikwendere ashirika tugathie na mabati tugaka na Ngai witu agatukinyanire so okuo hingiirwo nikuo kirigiro giaku kiri nikuo Ngai agwiteire oguo ucoka kanitha na Ngai witu agwikira geke tuhoe na nigetha Ngai akuonekanire amen thengio Jehova Ngai munene wa ita ni ndagutia na ndagukumia baba ni tondu wa ukaru waku Ngai wa muoyo baba tucuthiriria maroho mandu aku aria kuna Jehova tu wetire na ukimathura gatagati-ini ka andu aingi na nigetha magutungatire baba ithe witu ni kindu wonete ngoro-ini ciao aba muthingu na ukimahe mweke wa gwitwo ciana ciaku no kimongerera ngoga ya wendo ati magutungatagire Jehova undu uyu Ngai wa muoyo urotura ngoro-ini ciao utharu utheremaga kuringana na wendi waku baba uria wothe wikarite nyumba ni undu wa kuhingwo ri ndamuhoera hinya ungi mwathani kiambiriria kingi kieru na nigetha kuna akuone we wiki o we wa mwitire ati we wa mwitire ri ni uri na hinya wa kuhingia na ndugite kana ni ukahingia kana ugite ni ukahingia uguo nani ndirehoka muthenya wa umuthi ati ucio wikarite mucii Jehova ni ari na kindu kieru kindu kia goro na kia magegania muhe hinya acokerere wira waku na nigetha ukamuriha kuringana na uria wonete Jehova Ngai witu ni ndamurathima thiini wa ritwa ria ithe na ria mwana na ria roho mutheru amen and amen Pastor Mwiruri na ukirekereria no gitaririe mundu kanitha wiha na hii magikienda gugiuka mukoraku Pastor Mwiruri kuma Thika haria Metrofield waikuruka hanini urorete na njira ino ithite Makongeni mwena wa left hau niho kanitha witagwo wa Maranatha Faith Assembly uri ungiuka kou no tutungane twaranirie na ungienda gukihurira thimu nigetha tuhoe hamwe no woe thimu ni 0721 793 580 bisa oguo we ni njoyaga thimu ona ingikora ingi cinicire ingira nyinga ingiri no andike ka ujumbe kanini uge uhurire ngucokere ringi ni 0721 793 580 kabisa. Thank you so much. God bless you. Ndungata ya Ngai. Thank you reguka na gutumiriria na ngoro nyinamu ni yendaga muno gukorwo ikiumiriria. Tugagicokia ngatho muno ni tondu wa we urathi na mbere gutwandikira ndumiriri yaku na we urathi na mbere gutwirorera guku ni gwa Kameme TV muthengi wa ruriri tafarira ni gukunguia imwe kwa imwe ugutinyira kuma guku 4th floor riu ngoro nginegereria DJ Crystylers nigetha akorwo agitwara hura ngoro citu na rwimbo rwa gugitwikira hinya we uritwo ni ngoro ndugetikire ngoro einame wikire hinya jijaze kama Daudi na utungata ucio Ngai akuheire ndukareke urire thi tondu mubango wa ngoma ni ndugatungate Ngai ukorera. Over to you DJ Crystylers.